Mũmbunge mũtumia wa Nyandarua Faith Gĩtaũ nĩ atongoririe atongoria kaunti-inĩ ĩno gũikia rĩtana kũrĩ mũingĩ wa bũrũri kũgĩa na wetereri kuona thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩndĩ ĩnyitithĩtie thabarĩ ya kũhingia ciĩranĩro iria yerĩire mũingĩ hĩndĩ ya kambĩini gũkũ agĩũkĩrĩra arĩa makoretwo makĩmĩorotereria njara. Mũmbunge wa Kĩnangobu Kwenya Thuku hamwe na seneta wa Nyandarua John Methu makĩoya mweke ũyũ gũtetera thirikari ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgathĩka mĩtaratara ngũrani ya kũhũthia ngarama ya ũtũũro ĩrĩa nĩ hamwe na gũthondekera mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra, kũgũithia thogora wa bataraitha gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Tiga gwĩka siasa ya populism. Ũreciria korwo nĩ Raila wathurirwo mbara ĩyo ĩrarũo Israeli rĩ nĩyo na na kũrĩa na kũrĩa gũgwĩtwo Russia rĩ nĩ kũrũgamia ĩngĩrũgamĩtie Kenya nĩ gũkĩrĩ na ithima cia, cia maguta atĩ gũtuĩke tũngĩrathiĩ gũtaha kwa Raila rĩu. Akorwo kwĩrirwo mũtũrĩre nĩ ũkũhũtha ona ndauga nĩ ũkũhũtha. Akorwo kwĩrirwo tũthiĩ na mbere kũhe thirikari kanya ĩrute wĩra ona ndauga tũmĩhe kanya. Akorwo twĩrirwo tũnyitane ithuothe ona ndauga tũnyitane ithuothe. To president wa promisire even us ourselves as leaders we went round promising thirikari ya William Samoei Ruto ndĩgwakĩka na mũthenya ũmwe. Tũhei gũkirĩrĩria, mũtũkirĩrĩrie, mũtũhoere nĩgetha Ngai atũhe ũgĩ wa ũrĩa tũgwĩka. Thirikari itũ yarũgama ĩno nene na ithuĩ gũkũ macinani ona ithuĩ nĩ tũkũrũgama. Ĩndĩ ona kũrĩ o ũguo atongoria aya moigĩte mararia na mũgambo ũmwe muoroto-inĩ wa gũtigĩrĩra tabarĩra ngũrani cia ũkũria nĩ ciakorwo igĩkinyĩra mũingĩ kuma kũrĩ thirikari. Gũkũ mũmbunge wa Gĩbĩbĩri Wanjikũ wa Mũhĩa akĩũria mwene kandarathi ũrĩa ũraka barabara ya kuma Gĩta gũthiĩ Ndũnyũ Njerũ kwĩheka mĩhang'o ĩno amu aikari nĩ maratangĩka na njĩra nene. Gũtirĩ na haro Nyandarua na tũgĩe na ũndũ wa gũkorwo atĩ we are positive as leaders. Where there is unity, God commands a blessing. Bara ya Ndũnyũ Njerũ gũthiĩ Gĩta ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ gĩtango, bara ĩyo nĩ kĩnyarirĩko kĩnene harĩ andũ aitũ na contractor arĩ o bara nĩ igũrũ rĩake contractor amenye ũrĩa megũikarania na mbura. Atongoria aya mekwaragia marĩ itũũra-inĩ rĩa Mũtĩ-inĩ, Kĩnangobu hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma Joseph Njũgũna Mũhĩa ũrĩa nĩ mamawe wa seneta wa Nyandarua John Mũhĩa. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.